Tũgũkorwo tũkĩ refresh na makoro ma ndimũ na ma macungwa, na nĩ njũĩ andũ aingĩ marĩaga icungwa magatege makoro na maugaga makoro macio matirĩ bata. Iria njega ngai itirĩ cama. Nĩ thiaga gũcerera rĩngĩ mũndũ nĩ arwarire, mũgathiĩ kũmũrora, ũgakora ka bedroom kĩna nduma, kwa andũ maikaraga nduma-inĩ piũ, arabu kagumĩte tondũ rĩrĩ kwĩna andũ meciria mathiaga makahũra underwears magoka kwanĩka bedroom nĩgetha akunĩke na akunĩke na tauro na akunĩke na kĩrĩa gĩothe, koguo gũkaguma. Mwĩrĩ waku wĩhonagia hĩndĩ ĩrĩa ũra rest. When you are resting, your body heals itself, na resting ya mbere nĩ gũkoma. Koguo kwĩna andũ aingĩ nginya mena thĩna wa kũrwo nĩ toro, insomnia, not tondũ wa hakiri no nĩ tondũ wa environment ĩrĩa marakoma. Ndũcarie kĩndũ gĩgwĩtwo massage oil. Massage ma nĩ massage. Njĩra gwĩtagwo gwĩka atĩa? Kũmoywo. Kũmoya na you Kana nĩ gũtirĩ guothe? Kũndũ ũtangĩ massage, handũ hothe, kĩga Gathiĩ gĩothe gĩothe, ũikũrũkĩte. Kĩga kwambata ngurumo, kwambata na kũikũrũkĩrĩra, kĩga gĩothe. Angĩkorwo spice up, spice up ĩrĩa ya muhimu mũno, na no wage ona kaba kũnungia ũgumu no thimu tiganire, kaba kaba gũkorwo na gĩko. Na maguta ma nĩ ngwenda kwĩra inyuĩ maya maguta ti ma kũnyonga monkey. Oh, by the way, oh. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩheo kĩa bata mũno na nĩ ũbatiĩ kwĩmenyerera nĩgetha ũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere kũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, na gũ-subscribe ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio. Ũ-subscribe, share na comment nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wathiĩ na mbere gũkĩamũkĩra tabarĩra citũ iria cirathiĩ na mbere gũkorwo cigũkinyĩrĩra. Tũkoretwo twĩna Caro, your health coach. Caro arĩa mamwĩtaga wa Mandasu, arĩa angĩ makamwĩta Caro wa kĩ. Gũtirĩ rĩtwa rĩtakũragia mwana. Na nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ndaya, Caro, wĩ mwega? Ndi mwega mũno. Rĩu rĩ, nĩ andũ moigaga atĩ twaragia cia Mandasu. Na ndiũĩ Mandasu mũndũ angĩthimwo na kĩ, gĩthimi kĩa Mandasu gĩthimwo Anga na anga kĩ? nĩ ngũ invent kamandaso kathima mandasometa, tũgete mandasometa. Mũndũ agathimagwo ũguo akeragwo yaku ikinyĩte ha, mũndũ Tũkinyĩtie ikinyĩte ha, hana. Karibu sana. Asante. Ngeithie mwĩrori nĩgetha amenye ũrĩa ũkuo. Ĩĩ ni mwĩroreri witũ, nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thank you nĩ tondũ wa gũ tune in. Hingo ciothe nĩ tũkenaga, na njĩtagwo Caro, your health coach, na hingo ciothe rĩrĩa tuoka haha twaragia maũndũ mega, maũndũ ma gũteithia mũtũrĩre waku, maũndũ ma gũteithia mũtũrĩre witũ, ona ithuĩ, ona ithuĩ tũthomagĩra haha. Na nĩ ngũkũririkania ũthiĩ harĩa YouTube channel yakwa njĩtagwo Caro, your health coach, ũthiĩ Facebook, ũthiĩ Instagram, ũ insta, ũ subscribe, ũ follow, ũ like, ũ share, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩaria conversation ĩno. Ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ na ndĩrona, ndĩreciria ũmũthĩ Ngwĩciria nĩ wona tũmaũndũ tũrĩa maũndũ thondekete. Marĩa Haha hena glass empty. Haha hena indo indo cia ũtaramenya haha nĩ ndũĩ. Rĩu koguo wĩharĩrie na ũikare stand by. Angĩkorwo ndũrĩ na ngirathi ya maĩ hau rĩ, nĩ ũraririkana Caro, your health coach, ugaga ũnyue maĩ, tambe ũteng'ere ũrehe ngirathi ya maĩ ũke tũnyuanĩre nawe nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na Nĩ ndĩmenyagĩrĩra mũno conversation rĩmwe ĩno. ndũkanahe ũkanahe indo imwe na mone gũkoma. Ndingĩtĩkĩra gũgũthũkia. Rĩu rĩ, indo ici nacio nĩ cia kĩ ici ta rĩu ici tũkĩambĩrĩra? Ha, rĩu rĩrĩa ndehire kanyamũ gaka, wamba wanjũria atĩrĩrĩ, ĩ Karo, na githĩ maya ti makoro ma ndimũ na ma macungwa? Nĩ ndĩrona nĩ makoro ma ndimũ na ma macungwa. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩ refresh na makoro ma ndimũ na ma macungwa, na nĩ njũĩ andũ aingĩ marĩaga icungwa magatege makoro na maugaga makoro macio matirĩ bata. Koguo ndoya njoete tũnini njoete makoro ma ndimũ na ma macungwa, na tũtũ nĩ tũmaĩ tũhiũ ngwĩkĩra haha nĩgetha tũkĩaria nawe rĩ, tũkorwo Makorwo makĩ-dissolve. makĩ-dissolve. Makĩ-dissolve rĩ, no tũmwe tũgũkorwo tũkĩnyua o tũkĩnyuanagĩra hana. No igua rĩu rĩ mũnungo, ta nungĩra mũnungo nĩ wa nĩ ũgũthiĩ ũhingũkĩte, finally hingũke ũguo. Koguo tũgĩthiaga na mbere Indo iria nĩ njega ngai itirĩ cama. Tũgĩthiaga na mbere nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ, Bata wamo bata nĩ wamo ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ, tondũ nĩ ndĩramenya ũmũthĩ tũraria topic ĩho very exciting. Ona reke tũmimbure nĩgetha mwĩrori ũrakorwo akĩmenya nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrona tũramĩaria ũhoro wĩgiĩ how to spice up things in our bedroom. In your bedroom. Yes. Hey, goja. Bedroom matters. Gũkũ kwagĩrire. Rĩu ona kĩũria ona tũbatiĩ kũũria nĩ atĩrĩrĩ, bedroom ĩyo nyene rĩ, nĩ communicatagwo, nĩ rĩ nĩ contributaga ũndũ harĩ mũrutĩre wa wĩra? Exactly. Yes. Ndaririkana atĩrĩrĩ, tũtanambia show, ndauga tũgĩkũra ithuĩ tũrĩ anini rĩ, ithuĩ tene, rĩu ndiramenya ũrĩa thikũ ici gũthiaga. Tene rĩu ithuĩ twakũrĩire gĩcagi-inĩ, anake makinya handũ nĩ magimaraga magathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gakiumbu. Gakiumbu. Rika rĩrĩa ithuĩ rĩu rika ritũ rĩ, kanda ĩrĩa yarĩ na tũ mastairo ũguo rĩ, yagũraga bulb ya thitima ĩna either dim kana ĩna marangi ma blue, ma green, rĩu Na atĩ- gwĩkĩra magathĩti gwĩkĩra ma hiki magathĩti kũu ũguo. Kũgemia. Wĩciragia mekaga ũguo nĩkĩ? Ndaririkana ũhoro ũcio tũkĩaria ũhoro o mekaga ũguo nĩgetha mekenie, nĩ mekaga ũguo, no eventually matiamenyaga hakiri-inĩ ciao nĩ yaregistaga. Koguo point tũkwambĩrĩria hau atĩ kĩrĩa ũrona na ũririkane show ĩrĩa twekire ya mũtaratara wa kuonana kĩmwĩrĩ. Kuonana kĩmwĩrĩ. Mwĩroreri, okorwo nduonete show ĩyo, ũthiĩ ũmĩrorere, tondũ nĩ twaria ũhoro wa the five senses. So kĩndũ kĩa mbere, angĩkorwo environment ĩyo mũikaraga, ũririkane atĩrĩrĩ, gũkũ nja guothe nĩ kũharaganio. Twĩragwo atĩ mũndũrũme na kũu nja ateng'erio nĩ thigari, nĩ aici, Ateng'erio nĩ kanjũ, kanjũ, kĩ, mũndũ wothe. Handũ harĩa angĩonera thayũ no bedroom yake. Haya, akinya rĩ, rĩngĩ ciana nĩ njega na nĩ cirathiĩ cikũrĩte, ciana nĩ cikũmũnegenia sitting room, na nĩkĩo wona nginya bedroom ĩkĩrwo ĩ private, ĩkaigwo ĩ kando. Rĩmwe ona nĩ cihingagwo when it is very necessary. He ĩngĩ ĩkinyaga mũkahinga, he ka-drawer karĩa gakĩhingagwo he tondũ hena indo cigĩtwo hau ũtangĩenda kĩ ciana cioneke. So kũu nĩkuo thayũ waku ũbatiĩ gũkorwo, ti tondũ tu wa ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ, no tondũ hau nĩho thayũ, it is your most peaceful place, it should be. Ona niĩ mwene bedroom yakwa, it is my peace, my peaceful place. So niĩ gĩtanda gĩakwa nĩ tondũ nĩ nyendete white, nĩ kĩa white, ngaikara ũguo na tũcuka twa white, ũgaikara ũkenete tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ndĩrenda gũkenia ngoro, no ngoro ndĩngĩkena maitho matambĩte gũkena. So environment ya bedroom yaku, it is very Ona important. tũtarĩrie, twĩre atĩrĩrĩ, tũhe a very good example of a well kept bedroom ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana atĩa? Aha. Of course, Ti makuo, ũgakora makuo maiganĩire hau ũguo manyitanĩte. Arabu rĩ, arĩa mekagĩra rĩrĩ, nguo ndũmenyaga kana nĩ theru kana nĩ gĩko, ĩmenyagwo na kũnungĩrwo, ũgeka, "Ah, ĩno ti theru, ĩno nĩ na gĩko," ũguo. So mĩtugo ta ĩyo rĩu Na nĩyo hena andũ tũraria angĩ mũno ũhoro wayo. mahaicaga ũrĩrĩ na nguo, akauta kĩmũbuto, agatindĩka ũguo na magũrũ. Agaikia makona kũrĩa ũguo. Ĩyo rĩu mũndũ ekaga rĩ, mũndũ ekaga rĩrĩa arĩ bachelor, na ndĩreciria ona rĩrĩa warĩ bachelor nĩguo ũguo nĩguo waikaraga, tondũ ndwarĩ na mũndũ wa kũharĩria. Angĩkorwo he kĩndũ tũhetwo thĩinĩ witũ, we are nurturers. Women, we are nurturers. Na o ũguo ti kuga atĩ tondũ mũthuri mũthuri atĩ mũtumia nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ-neat, nĩ kũiga bedroom neat. Even you have a responsibility, but nĩ tondũ wa mũmbĩre ũrĩa ũmbĩtwo, unfortunately, inyuĩ nĩ mũgeragie nĩ kũge no mũgeririe mũno, kana ũkorwo nĩ ũmbe waku wa kũbanga. Maita maingĩ anga nĩ mũkenagio mũno nĩ kũhurunja ta thogithi mũno, wona mũndũ aruta agacuguta na kũu. Ndirĩ nda understand ũhoro ũcio, ndirĩ ndamenya nĩkĩ, but I think it's ũrĩa mũmbĩtwo genetically. But bedroom ti responsibility ya mũtumia kũiga wega, nĩ responsibility ya mũthuri Thuri na na mũtumia. Mũtumia. Yes, it's both ways. Ndũngĩũka ũkore kĩndũ kĩgwĩte ũkauga ndũngĩoya atĩ tondũ ti gĩaku, rĩu atĩ rĩu tiwe wĩkaga ũguo. So ũrĩa ũraigua, tondũ harĩa wendete thayũ rĩ, of course harĩa wendete thayũ, na andũ arĩa mathiaga mĩkawa-inĩ kana irabu-inĩ rĩ, magĩthiĩ gũcaria thayũ rĩ, mendaga handũ hatheru, na hangĩkorwo hatarĩ hatheru merawĩita hurĩra Amba haha. ũhure, sure. Na angĩhura na gatambaya karanunga nĩ aiguaga ũru. So it's the same environment. You are going there to look for peace. Ona bedroom yaku yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na peace. So the first thing is tidy, tidy up. Nĩ gũthere. Gũthere Gũthere, hanini, gũthere, gũthere. Kũbangabangwo tu, kũbangabangĩke ũndũ hakiri ciaku citaraigua cithombocanĩirwo. Nĩ waingĩra handũ ũkaigua thombocanĩirwo, ũkaigua mũtwe waku ndũranyita, kwĩna marangi mothe, kwĩna gĩtĩ kĩ haha, carpet, yani ta rĩu ona ũngĩrora ona set ĩno itũ rĩ, he ũrĩa ĩbangĩtwo, ĩgabangwo wega nĩgetha nginya kamera-inĩ ĩgakorwo ĩ kĩndũ gĩthaka. So your visual, it should be very important, ĩkorwo ĩ theru na ĩkorwo ĩkĩrĩ bangabange ũguo. Haya, twagĩkinya hau rĩ, thĩinĩ wa bedroom rĩ, nĩ kũringanaga na size ya bedroom yanyu, nĩ kũringanaga na kũrĩa mũikaraga. Kwĩ nao mena gatĩ harĩa bedroom, he nao maikorwo na gatĩ ga gũikarĩra, kwĩ nao maigĩte carpet ta ĩno magaikara thĩ it depends on where you live. Ona angĩkorwo space yaku nĩ nini atĩa, mĩbange wega. He kĩndũ ngĩonaga ĩ, tondũ nĩ ngĩthiaga gũcera, nĩ njĩkaga home care, nĩ thiaga gũcerera rĩngĩ mũndũ nĩ arwarire, mũgathiĩ kũmũrora, ũgakora ka bedroom kĩna nduma. Kwa andũ maikaraga nduma-inĩ biũ. Arabu kagumĩte, tondũ rĩrĩ, kwĩna andũ meciria mathiaga makahũra underwears, magoka kwanĩka bedroom nĩgetha akunĩke na akunĩke na tauro na akunĩke na kĩrĩa gĩothe, koguo gũkaguma. At the same time kwĩna ũgumu we ũtaramenyeka. So twoka haha nĩgetha twarie atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũ spice up bedroom, nĩgetha twarie nginya ũhoro ũcio, nĩ ũhoro ũcio wa ũgumu rĩ, tũngĩũruta atĩa, ũhoro ũcio wa Kũbanga banga rĩ, nĩ atĩ ũngĩbanga banga ona bedroom yaku ĩ nene kana ĩ nini, mũkorwo mũkĩiganĩra, mũkorwo mũkĩigua atĩ hau nĩho hena thayũ. Number 3, handũ hau nĩho mũhũthagĩra mathaa marĩa maingĩ ma kũhurũka. Ũririkane mwĩrĩ waku wĩhonagia hĩndĩ ĩrĩa ũra rest. When you are resting, your body heals itself. Na resting ya mbere nĩ gũkoma. Koguo kwĩna andũ aingĩ nginya mena thĩna wa kũrwo nĩ toro, insomnia, not tondũ wa hakiri, no nĩ tondũ wa environment ĩrĩa marakoma. So environment ĩrĩa ĩrakoma nginya nĩ ĩtũmaga toro, nĩ kũheaga quality sleep. Environment ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana Nĩyo atĩa? Twauga ĩkorwo ĩ clean. Clean. Twauga nĩ tũkũbanga, nĩ tũkũbanga bedroom ĩyo ĩkorwo at least ĩna organization, nĩgetha hakiri citũ cikorwo ciĩ sober. Number 3, harĩa tu nĩ twaria ũhoro wa clean, no ĩkorwo ĩkĩrĩ theru, no ĩna ũgumu ũcio, mold, ĩna kuga atĩa? Kũgunya It's still- kũu ũguo. Ah, that is the word, kũgunya, kũgunya gunya. Ũkona mũndũ ũcio nĩ ageretie gũthera, but kwĩna ũgunyu ũtaramenya nĩ ũgunyu wa kĩ. Na no na kĩndũ kĩmwe ũngĩkorwo ũgĩka, na ta rĩu ũguo tũreka na maĩ maya ma macungwa, ma makoro ma macungwa rĩ, ũngĩkĩra makoro ma macungwa maĩ-inĩ mahiũ piũ, no ũnyue, onakorwo ndũranyua, marutaga mũnungo ũngĩtũma air freshener, maheaga freshener, ikoro rĩa icungwa rĩ fresh. Kĩndũ kĩngĩ ũngĩka gũ freshen your air, no ũtue ihuti rĩa ndimũ, ihuti rĩa ndimũ ũikie maĩ-inĩ mahiũ piũ, ĩkũhe mũnungo ũcio wa ndimũ, nĩgetha rĩrĩ ũtige kũnunga ũgunyu, ũgunyu ũcio. Haya, kĩndũ kĩngĩ ũngĩnungĩra, kahuti ka rosemary. Kahuti ka rosemary nĩ very strong. Wĩkĩre maĩ-inĩ mahiũ tu na kabeceni, ũtige hau. Angĩkorwo no ũhote, ũkorwo na maguta maya metagwo ma eucalyptus. Maya nĩ maguta ma eucalyptus. Maya nĩ maguta marĩa waigaga mũndũ nĩ abatiĩ kũhaka kĩrĩa? Eh? Ũgagetwo Aca, thahabu. aca, aca. Oi Ngai, Maya nĩ makũhaka mangĩ. rĩ, makũhaka metagwo tea tree oil. Ĩ, tea tree. Ĩno nĩ eucalyptus, ĩnungaga yumĩte ta nĩ mũciaro ũmwe na mũbaũ, mũtĩ wa mũbaũ. Nĩ mũtĩ wa mũbaũ nĩ ũnungaga wega mũno naturally. Na mũtĩ wa eucalyptus nĩ tũrahũthĩra mũno mũno ihinda rĩrĩ kwĩna corona, gwĩkĩra maĩ-inĩ mahiũ, ka breathe, ũga steam. Nĩ njũĩ nĩ tũrĩgĩa na show ya gũkuonia ũrĩa ũngĩ steam thĩinĩ wa mũciĩ harĩa ha self care. Ũga steam nĩgetha ĩgathiĩ ĩnungĩte we, ĩngĩkĩrwo maĩ-inĩ mahiũ ĩnungũkaga wega piũ, ĩkahingũra respiratory system yaku nĩgetha ũkahota gũkoma. Na ona mũndũ ng'orotaga, mũndũ ũrĩa ũkomaga akang'orota, Nginya arĩa mahuhaga ihũni ũtukũ. Yes, mũndũ angĩmenyera kũhuhagia eucalyptus oil kana eucalyptus crystals na maĩ mahiũ, nĩ ahingũkaga agatiga kũng'orota, tondũ kũng'orota nĩ haha hakoragwo hanyitanĩte. Ĩyo nĩ topic ĩngĩ. So no wĩkĩre, ndĩramean rĩu haha nĩ ũhoro wa tũreheria ũgunyi. Ũgunyi ũcio no tuga no wĩkĩre ihuti rĩranunga, kwĩ ihuti rĩa mint, kwĩ ihuti rĩa ndimũ, ihuti rĩa icungwa, ikoro rĩa icungwa. Ndĩrakuonia indo iria ũngĩhũthĩra thĩinĩ wa mũciĩ waku. Ihũa rĩa rose, tũhũa twa rose ũngĩgwĩkĩra maĩ-inĩ, ũngĩmekĩra maĩ-inĩ No mahiũ tũkũnunga piũ, kaũndũ kega. ĩnungaga kaũndũ kega. Na akorwo no ũhote ku afford, no ũgũre ĩno ĩtagwo rose water. Maya nĩ rose water. Rose water, rose water nĩ maĩ, nĩ maĩ, nĩ mahuti macio ma rose magekĩrwo. Reke nguoni rĩu wona wa wahuhĩra ũguo, no igue ũrĩa kwanunga wega. So rose water nĩ ihũa rĩa rose rĩkĩrĩtwo maĩ-inĩ mahiũ, maka distill, makaruta maĩ macio. Just that rose water nĩ ĩhotaga gũtũma Yani nginya ona kamũrukĩ wĩ kũu ũguo no igua ũkaiguaga, kamũrukĩ kega, tondũ twarĩkanĩire harĩa ha five senses atĩrĩrĩ, atĩ mũnungo nĩ nginya nĩ ũkũgucagĩria, ũtũmaga nginya onakorwo mũgũthiĩte bedroom na mũtigũbangĩte gwĩka ũndũ, waigua kamũnungo kega kauga, oh oh, nĩ ũkaigua ko nĩ mokire maũndũ maya, mũgeka atĩa? Mũgakĩingĩrĩra. Kwĩna andũ, of course mũndũ ũrĩa angĩkĩhota ku afford, kwĩna andũ nyonaga makĩhũthĩra detergent iria cinungaga ta citagwo ndũ, star icio Star Soft Star na Soft, Down, icio ciothe cihũthagĩrwo, but nĩ njĩraga mũndũ cautiously, especially macuka macio rĩ, tiga kũhũthĩra indo icio very perfumed, tondũ kũhũthĩra ta test, ta test iria ũkomaga macuka-inĩ macio mathaa maigana, ũhuhagia perfume ĩyo mũno ihinda iraihu mũno. If possible, akorwo nĩ ũgwĩkĩra perfumes icio cia kũhũra nguo, wĩkĩre kidogo, na ndũgekĩre icio ciranunga mũno, na ndũgekĩre macuka, macuka maya, nĩ ũndũ wako nĩ ũgũkora ũclogire system yaku, tondũ it is perfumed na ndĩrĩ perfumed naturally. Harĩa perfume, angĩkorwo nĩ kwenda kĩndũ perfumed naturally rĩ, eucalyptus oil nĩ natural. No wĩkĩre peppermint oil hau macuka-inĩ na pillow-inĩ. No ũhoro wa gwĩkĩra ĩyo ta rĩu hena icio ciĩtagwo icio, Star Soft icio rĩ, hena icio very strong, nginya no ũthiĩ ũtũngane na mũndũ ekĩrĩte Ũtuĩke choked, ũtuĩke nĩ ũraitwo nĩ tondũ nĩ very perfume ĩyo nĩ very strong. So no wĩkĩre eucalyptus oil, peppermint oil, na no ũitĩrĩrie rose water, ũgekĩra harĩa pillow-inĩ nĩgetha ũhote gũkoma wega na nĩgetha ũhote ũkĩnungĩrĩrwo wega. So tũra ignite sense ya smell. Smell. Haya, kĩndũ kĩngĩ tũthiaga bedroom gwĩka na na kĩrĩa kĩa bata mũno, tũthiaga kũ relax. Tũthiaga bedroom nĩgetha twĩke atĩa? Mũndũ athiĩ relax kũu Relax. ũguo ma stress na relax. So how can you help? Tondũ wona wa relax, ona kĩga noguo ũrĩkora ona mũtegũbangĩte, onakorwo mwĩrĩgĩte nginya next month, mwakorwo nĩ mwa relax na nĩ kũranunga wega, ũkoraga nĩ waigua ũhoro wa thakame nĩ ĩcerire njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ gũcerera. Koguo njĩraga atĩrĩrĩ, especially andũ arĩa rĩu kadrawer karĩa mũigaga tũindo kĩrĩa rĩ, ndũcarie kĩndũ gĩgwĩtwo massage oil. Massage ma nĩ massage. Njĩra gwĩtagwo gwĩka atĩa? Kũmoywo. Kũmoya na tugire atĩrĩrĩ, Yani gaka rĩ, mũgũre na maguta ta maya. Mũgũre tũmaguta twa massage oil. So once in a while nĩ ũkire ũnogete, ũgagĩka atĩa? Ũkamoywo gũkũ magũrũ, ũkamoyana. Kũmoyana kũu rĩ, tũra ignite sense ĩrĩa twaugire ya touch, twa ignite ya maniũrũ, twa ignite, kũ ignite nĩ gwĩka atĩa? Kũrurumũkia. Kũrurumũkia, Yes. Twarurumũkia ya maitho nĩ ũrĩa bedroom ĩhana, twarurumũkia ya mũnungo Mũnungo, nĩ ũrĩa twa spray, rĩu tũrarurumũkia ya Ya touch. ya gũkũ, ũgakĩ massage. Ka massage oil nĩ kega mũno na nĩ gabatiĩ gũkorwo ho bedroom-inĩ nĩgetha Atumia kaĩ ũtangĩkĩmera magũre kanyamũ kana tũgũre tũinũke namo? Dude, no ũgũre ũinũke namo, ti to mũtumia ũbatiĩ kũgũra, onawe ũngĩkĩgũra, onawe nĩ ũ massage na nĩ ngũ massage. Koguo nĩ O tuĩ. mũkĩaragia tũ story tũtũ rĩ, o hau massage Ĩ, rĩu mũkĩaragia noho. ũguo rĩu school fees rĩ. Rĩu mũgagĩka atĩa? Mũkĩrĩkia mbere ya mbati rĩ, na mũtikwĩharĩ. So ka massage oil nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, something to spice up, nĩgetha ũ ignite sense ya nerves, tondũ nerves ici nĩ cinogete mahĩndĩ gũkũ, andũ nĩ manogire na nĩ tũnogire na kũu nja. Yandora mai acio nĩ wana tũkũruta kuma time mau ma kũmacanjana. Haiya, rĩu na inyuĩ Nawe mũgũgĩtũra kĩharĩrie. Kĩharĩrie rĩrĩ kũmagara kũrĩa kĩa no ririkana kũmagaru ũrĩa twaugire. Ũkorwo ndũrĩ na titiri, ndũrĩ na mathaa ma kũmacanjana, ũgũtũra ũmagarĩte. But this rĩu ma nĩ maũndũ marĩa rĩrĩ mũga create nginya time ya kũ bond, mwĩ hamwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũramacanjana ũguo nĩ mũra bond, nĩ mũraria, na to mũhaka mũkorwo mũkĩaria mathĩna. Twaugire atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mũthuri ĩ, akariũkia kairĩtu karĩa kanini ge thĩinĩ wa mũtumia wake, nake mũtumia akariũkia kahĩĩ karĩa kanini ge mũthuri Specifically wake. how ũkũmassage kũ? Kana nĩ Gũtirĩ guothe? kũndũ ũtangĩ massage, handũ hothe, kĩga Gathiĩ gĩothe gĩothe. ũikũrũkĩte. Kĩga kwambata ngurumo, kwambata na kũikũrũkĩrĩra. Kĩga gĩothe nĩ kĩbatiĩ kũmassagwo nĩgetha wĩke atĩa? Twa ignite sense ya touch. Rĩu ũgĩkora na tũtirauga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maya mothe to mũhaka marorererie sex. No korwo ona no gũteithia tu mũndũ kũ relax na nĩgetha ahote gũkoma wega. Rĩngĩ mũndũ ũkĩrĩ na stress, wathiĩ na kũu wĩra-inĩ, watinda ũkĩharacwo nĩ mũndũ ũkĩ, it is a way of bonding, it's a friendship, tondũ ndĩreciria nĩgetha mũthiĩ bedroom ĩyo mũrĩ arata. We are friends. Yeah, I think I believe you are friends. So ndĩraheana simple simple things cingĩtũma wĩke atĩa? Ũ relax. So kamassage oil nĩ kega harĩa kadrawer-inĩ karĩa mũiga. No na nginya rĩu tũmaguta tu, afu tũmaguta tũ twakwa rĩu nĩ tũranunga, hena kamũnungo kega, to massage tu nĩ tũnungaga nginya wega. So that is something very very important. Harĩa ha kũnungĩra, hena andũ makoragwo he kĩndũ ngũriganĩirwo gĩtagwo scented candles. Kwĩna andũ magũraga candles, mũndũ ndatarĩ gũkĩga andũ marĩa akĩgu makĩkĩra kana movie-inĩ, mũkĩona mũgatinda mũkĩona ma candles, mũkauga, "Ah, maya nĩ maũndũ ma thũngũ." But you see, candles icio cihingũraga respiratory system yaku, ũkahota kũhihia. That is the simple sense. Kau nĩ kega ndi. Nĩ gagũkenia. Kau nĩ kangenia. Yes, na scented candles itumaga rĩera rĩu ona ũgumu ũcio na kũgagaya kwa bedroom, na ningĩ rĩ, ona karangi kau gagathakara. Harĩa hangĩ ngũririkana tũkĩambĩrĩria nĩ njugire ũhoro wa bulb. Do you know ona lighting ya bedroom yanyu nĩ ĩtũmaga Gũkĩrĩ andũ kwagĩre kana kana mũigue thayũ kana ũigue ũtarĩ na thayũ? Ĩ, andũ arĩa mendaga kũrutĩra wĩra ũcio nduma-inĩ. Ndakiugire ti wega mwĩroreri nduma, ũhoro wa nduma tũtige, maũndũ ma nduma tũtikwenda. Yes. Atĩ gũtuĩka atĩ mũtumia nĩ araconokera mũthuri, ndarenda Rĩu kũmuona. ũrakĩmũconokera atĩa? Ũrakĩmũconokera atĩa na nĩ thimũ twagĩcagũrire? Na rĩu maũndũ ta macio nĩ moraigua magĩcũngĩrĩria rĩrĩ maũndũ ndĩrerwo. Rĩmwe ũkahũrĩrwo thimũ ngerwo atĩ ĩhĩ, mũtumia wakwa, ta rĩu ũngĩ aranjĩrire megũthiĩ mathiĩ nginya holiday rĩ, no menya holiday mũthiaga kũ relax, atĩ mathiĩ holiday kana me mũciĩ kana kĩ, mũtumia aramwĩra, "Ĩhĩ, ũguo ti wega, ti wega." Atĩ amwĩrire ti nĩ kĩrumi gũkorwo makĩonana kĩmwĩrĩ ciana ci nyũmba ĩmwe. Ũkarigwo, hĩ. Kaĩ ningĩ ciana cigakiuma kwakorwo tũtigakĩona naĩ na ciana gũka rĩ, tondũ rĩrĩa ciana citarĩ ho kwarĩ sawa rĩ, ciana gũka nĩ kuga atĩ maũndũ maya nĩ matiga. Rĩu nĩ tondũ wa gwĩtua serious kũu tugaga gwĩtua, ũrakora mũtumia nĩ athamĩire agĩthiĩ bedroom ya ciana na twĩ gũkũ na rũcinĩ tuokĩra tũgetua tũgathiĩ tũnyitanĩte moko na gũkũ barabara. So haya, spicing up bedroom ĩyo ĩngĩ rĩu nĩ ndĩramenya hena andũ generation ĩno ya millennial na ya nina nini nĩ mekũndora ũru na maigue ũru, na ndĩrenda mũndore ũru makĩria. Ũngĩenda gũ spice bedroom yaku, nona nona kanyamũ gaka gaka getagwo thimũ gaka gaka karaharagania bedroom nyingĩ. Tigana nayo, mĩtige sitting room. If possible, sitting room. Ndũngĩkorwo twĩ nawe haha we na twĩ WhatsApp group rĩngĩ tuge twĩ family group, thaa ici gũtirĩ family, family ciothe cina WhatsApp group, atĩ tũraranĩria thimũ-inĩ no tũtiaranagĩria one on one. Technology is breaking, we are connecting to each other through technology but breaking the social connectivity. Ũguo nĩguo tũreka. Mũgachata atĩ mũrachati mwĩ ngurubu-inĩ ĩngĩ no mwĩ hamwe no mũtiaranagĩria, mũtiaranagĩria o mũndũ wothe mwĩ ũrĩrĩ-inĩ, mũndũ anyitĩte thimũ yake ũguo. Rĩu nginya gũthũkĩte nĩ ũrakora andũ me harĩa, mũthuri aroka, mũtumia akanjĩra niĩ kana mũthuri agoka akanjĩra niĩ Karo ndĩna ndĩ mũrakaruga mũri nĩkĩ. Ta imagine ũrĩrĩ tũthiĩte twambatĩtie mbere, mũndũ akoya thimũ akanjia kũrora. Rĩu ũguo nĩ gwĩka atĩa? Akanjia kũrora Facebook. Na harĩa Facebook ũrandĩka, oh my sweetheart, I love you baby, no nginya ona ndũrenda kuona. Nĩkĩo rĩmwe unfortunately tũrakinya handũ ũgakora atĩrĩ andũ nĩ marakinya handũ nginya magakinya handũ ha kũthũrana kana nĩ moragane thĩ tondũ mena a very fake life na harĩa nja, no thĩinĩ wa bedroom ĩyo nĩ kĩrĩro na nĩ kĩrĩro na kĩgirĩko kĩnene mũno. So angĩkorwo spice up ĩrĩa ya muhimu mũno, na no wage ona kaba kũnungia ũgumu no thimũ tigana nayo, kaba gũkorwo na gĩko no thimũ tigana nayo. Social media nĩ kĩndũ kĩrathũkia andũ aingĩ mũno. Of course rĩu nĩ twarĩkia nĩ twauga ũhoro wa sense cia smell, ũgakunda no natharu nĩ kanjirie gũcenjia rangi o ũrĩa karathiĩ gagĩcenjagia rangi rĩ. One thing we don't know is makoro maya rĩ mena nginya vitamin C, nĩ maratũteithia at the same time nĩ maragũteithia relax, tondũ tugire tũkire gũkũ kũ relax. Bedroom yaku ĩbatiĩ gũkorwo ĩ kũndũ gwa kũ relax, na nĩkĩo nginya mũingataga ciana nĩgetha mũthiĩ mũ relax. Ona rĩrĩa mwĩ nyũmba ĩmwe mũthuri aigua nĩ anoga kana mũtumia nĩ athiaga bedroom akarelax ũguo. That is the essence of a bedroom and there is a reason why we should spice up. Kĩndũ kĩa mũico na kĩrĩa tũngĩ rĩngĩ ingĩgweta ũhoro wakĩo tũtanarĩkia nĩ kĩndũ gĩtagwo Epsom salt. Iguo Epsom Niĩ reke salt. ngwĩre maũndũ marĩa nguonaga rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkamarinda magũrũ. Ĩno rĩ Epsom salt rĩ nĩ magnesium sulfate. Magnesium rĩ nĩ mineral ĩrĩa ĩgũteithagia kũ relax, ĩteithagia mwĩrĩ waku naturally kũ relax. Mineral ĩrĩa ĩtũmaga calcium ĩteithie calcium wĩra wayo nĩ gũteithia muscles cia ngoro cihũre na gwĩka atĩa na kũmia mahĩndĩ na gwĩka atĩa. But calcium ĩngĩremwo nĩ kũruta wĩ ĩngĩruta nĩ ihenya mũno, nĩ ĩbatiĩ kĩndũ gĩkũmĩhoreria. So magnesium sulfate tũtikũmĩrĩa na tũtikũnyua, tũgwĩkĩra maĩ-inĩ mahiũ, twĩkĩra ina maĩ-inĩ ma gwĩthamba kana wĩkĩre ũrikie magũrũ, naturally ũkamaga down. Mũndũ wĩna thĩna wa gũkoma agakoma, ũkaigua nĩ wa relax muscles. Ĩno waiga ĩgwĩkĩrwo nĩ cumbĩ wa kawaida, ĩkagĩrwo maĩ-inĩ tu mahiũ, ti wa kũrĩa, nĩ cumbĩ wĩtagwo Epsom salt. Nĩwona nĩ cumbĩ ũhana o cumbĩ, ndũrĩagwo nĩ mũndũ, nĩ wa magnesium sulfate, ũgagũtũma muscles ciaku ci relax. Ũgwĩkĩra maĩ-inĩ magũrũ, maĩ-inĩ mahiũ ũgekĩra. Rĩu nĩ mũtikĩrĩ harĩa bedroom nĩ kwaria mũraria, na okorwo nĩ mũgũgĩbangĩte gũkĩ massage, ona no mũcagũre muge mũthenya ũmwe wa wiki nĩ wa nĩ relaxing, pampering, self pampering. Mũtigĩtoboketie karaĩ harĩa ũguo mũikarĩte no kwaria tũikarĩte mũndũ na magnesium no kũingĩra ĩraingĩra o mũgĩkenaga. By the time mũrarĩkia hau mũgũcũnga ta twana, mũgũikara mũrĩ akenu, nĩgetha ona mũngĩthiĩ mwĩkore nĩ thakame nĩ cicerire mwena ũrĩa ũngĩ, mũgagĩkorwo na sherehe, mũkambatia mbere mũgacoka. So those are some of the things ũngĩ invest in. Reke ndenda gũkũhe budget ĩno, budget nĩ tondũ no kwa mwĩroreri arakĩrora akaigua ngai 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 arĩa haya makoro ma macungwa ũreciria no makiume mbeca, ona no makiume mbeca, ona onakorwo wĩna ndĩreciria ona nyũmba kũu kitchen gwaku kwĩna makoro ma macungwa, ĩyo nĩ zero cost. Maĩ nĩ ũrakĩenderio nĩ mũndũ zero cost. Ka eucalyptus oil ta rĩu ta gaka nĩ ka ciringi 600 na ũkũhũthĩra drop ta igĩrĩ, koguo kanyamũ gaka no ũhũthĩre mĩeri ĩyo mĩeri 6 6 months. Aya ũyũ nĩ cumbĩ, tuge ũyũ nĩ nuthu kiro 400, ĩyo maximum, no cumbĩ ũkũhũthĩra between 3 to 4 months. Ũcio nĩ 3 to 4 months. Ka rose water gaka rĩ nĩ gũkũringana nĩ size ĩrĩkũ, ta rĩu hena ka 300 he ka 500 ũguo, icio tuge nĩ ciathiĩ mũno nĩ 3,000. Gaka Ka massage oil. Aka nĩ ka 200 kana 300. Na massage oil no ĩnine mwaka ĩno. Ĩno no ĩnine tondũ ũrekĩra kanini tu ũgeka atĩa. Kamoyo, So kamoyo. maximum tuthiĩte mũno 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 ciringi 2,000 ti thiru haha. Ti ngiri thiru. Na ngiri icio igĩrĩ na bedroom kwagĩrĩre, na ngiri icio igĩrĩ nĩ cia mĩeri 6. 6 months. Ti ndirakwĩra ũhoro wa mũthenya ũmwe, 6 months. Ai. Karĩ kĩ kĩngĩ No tũkĩũragia. kahiũkagia mũndũ ta ngari cia mĩraa. Rĩu mĩtugo ya kũhiũkia ta ngari kana nginya nĩgetha rĩrĩ harĩa twaugire ũhoro wa kũ appreciate rĩ. Nĩkĩo ndauga ũhoro wa nduma, tweherere nduma ĩno ĩ, tondũ ndũngĩkĩ massage mũndũ mwĩ nduma-inĩ, mũtingĩkĩra cumbĩ nduma-inĩ, no kũrĩ ũguo noguo mũgũthiĩ, aiya nanga nĩ ũkoragwo na kamama hau ũka appreciate, ĩ na wĩ mũthaka. Rĩu nĩ hĩndĩ, you know, you appreciate. Hena mũtumia ugaga atĩrĩrĩ, etagwo Martha, nĩ sex educator wa kũrĩa America. Augaga atĩrĩrĩ, na ngwĩciria ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩ concluding point yakwa, haro ciothe thĩinĩ wa relationship ciagĩrĩirwo nĩ kũrũo andũ menjaga na bedroom-inĩ. Tacokera rĩngĩ. Atĩ haro ciothe cia relationship ya mũthuri na mũtumia cibatiĩ kũrũo andũ menjaga thĩinĩ wa bedroom. Mũkĩhiũka ta mĩrũthi Ici kũu. ingĩ haro cia gũtinda mũkĩhũrana icio nĩ cia wana, kũu nĩ kũinamia, icio nĩ wana, mũndũ ũhũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wana arutaga. Nĩ mũndũ nginya wĩmenete tondũ nĩ kĩĩga gĩake ahũraga. Akorwo wĩ mũndũrũme kamiri, mwĩte bedroom, mwĩre aũre nguo, rũai haro ĩyo mwĩ njaga. Ũnjĩre kana mũtigũsolve. Rĩu indo ici mũndũ angĩtũngana nacio kũ? Indo ici no wone kũndũ guothe ũngĩandĩka, na nĩ ndindaga ngiuga mwĩroreri witũ ndagũthaitha tiga kũhũrĩra thimũ, na nĩ thengio nĩ arĩa makoretwo makĩigua ũguo, tiga kũmĩhũra thimũ, nyandĩkĩra message 0711 621563. Kĩrĩa gĩtũmaga ngwĩre ndũkahũrĩre thimũ nĩ rĩrĩ, ta rĩu ona ndiũĩ kũrĩa thimũ yakwa ĩrĩ, ona ndiũĩ njĩrĩgĩte kũmĩhutia rĩ, no rĩrĩa ndĩraikara thĩ nĩ ndĩrĩnyita na ndore message ciakwa ciothe na nĩ ngũgũcokeria. Thengio nĩ tondũ wa arĩa makoretwo makĩandĩka, koguo indo ici ciothe no ũnjarie na nĩgetha tũkũrĩkanĩra kwĩna quantities, na ningĩ nĩ ũgũkĩbatara nginya kũmenya ũrĩa cihũthagĩrwo. Nĩ njũĩ kwĩna imwe twagweta twahota gũkũnengera maguta ũthiĩ ũgeke maũndũ mangĩ, nĩkĩo ũrabatara Caro your health coach. Na harĩa thĩinĩ wa YouTube nĩ ngoragwo ngĩka tũ illustration videos twa gũkuonia ũrĩa ũngĩka, koguo ũririkane gũ subscribe. Yes. Na maguta ma nĩ ngwenda kwĩra inyuĩ maya maguta ti ma kũnyonga monkey. Oh, by the way, oh. Hau nĩ wagweta. Ĩĩ, macio maguta ti ma kũnyonga monkey, tondũ nĩ ndĩraigua kwĩna ũhoro ũcio, na ũhoro ũcio anga nĩ ũgũbatara kwarĩrĩrio. Tũkwarĩrĩria. Nĩ ũkwarĩrĩrio mũno. Koguo ngwĩciria Nĩ weka wega nĩ kũmera ũguo. Koguo bedroom matters maũndũ maitũ mothe nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra, tũgacokia ngatho cia mwanya. Indo ici rĩ wee ndũkorwo wĩ nacio, koguo no wĩre mũndũ kũrĩa gũtũngana nacio, na wamwandĩkĩre message na ũthiĩ na mbere kũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Caro your health coach, nĩgetha ona ũkĩigue version ĩngĩ na gĩthũngũ. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Twĩna ma rĩu maũndũ mothe nĩ megũthiĩ macenjetie mũno, despite onokorwo nĩ ka bedroom kanini rĩ, gabange wega. Banga. Na kanunge wega. Na kanunge wega. Na mũikare na thayũ, gakorwo nĩkuo thayũ wanyu. Ĩni, nĩgetha maũndũ makorwo me mega, tondũ o ũguo iga ndũngĩteng'erio barabara nĩ kanjũ, ũnegenio nĩ mbũci, ũgio nĩ andũ barabara, no wakinya kũrĩa gwĩ gwaku ũbatiĩ ũkorwo wĩna thayũ wage. Yes, na ũhoro ũcio ti wa mũthuri e wika, ona atumia nĩ marutaga wĩra thikũ ici, na koguo nao no maragĩa stress, koguo nao moka mũciĩ, make bedroom yo peaceful place, no ningĩ ndĩgagĩthere atĩ ũtũre ũtheragia kũu, atĩ nginya mũgĩthiĩ agĩthiĩ gwĩka atĩ atĩ nginya mwĩ harĩa ũraririkana hau itawa ũrĩa ndũikarĩte wega, nĩ atĩ ũrabanga ũbatiĩ ũkorwo wĩ wa karerĩkũ, kana nĩ kũrĩ ma favorite? Nĩ gũkũringana na inyuĩ ũrĩa Taste. na taste ya Na mũndũ. preference ya Yes, na mũndũ. preference ya mũndũ. Kwĩna andũ makĩendaga ma black no kaĩ tikĩrĩ ũndũ. Okay, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, na ciũria ciaku thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũria, na ũndũ wothe ũngĩenda tũkorwo tũkĩarĩria thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahota gũkũnengera information ĩyo na njĩra yerekereire. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ndagĩka icio cigana ũna ũkoragwo ũgĩtũhe nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ũgima mwega wa mwĩrĩ na mũikarĩre, nĩkĩo Caro your health coach akoragwo agĩgũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ ũtũũro waku nĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩcenjia na ũkĩgacĩra, nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twa improve from one level to the other. Na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno, na ndĩna ma harĩa uma tiho ũrĩ mũthenya ũmũthĩ, no wathiĩ na mbere gũkinyũkia ikinya rĩngĩ. Gũkũrĩkia na gũkwĩra nĩ atĩ ũthiĩ na mbere gũgĩ subscribe thĩinĩ wa Go wa Karanja MC YouTube channel ona Caro your health coach, nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wathiĩ na mbere gũkĩamũkĩra tabarĩra ici, na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũgĩtũnyita mbaru. Nĩ wega mũno, Ngai akũrathime na gwĩke wega. O nginya hĩndĩ twakorwo tũgĩtũngana hĩndĩ ĩngĩ, thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ itigire andũ makonana. Njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbi wa mbere ya marigũ. Thank you.